Githunguri Township Primary School. Wakati mwalimu alikuwa anasema ati kwa history itakuwa inasemekana ni yeye na wa Mushomba, na mimi nitakuwa hapo katikati nikisema I was the chairman, and without me haingefanyika kwa sababu I chaired the meeting so that we can allocate funds for the bus and for all those institutions all the other projects. So we thank you very much. Mheshimiwa, nataka kuinvite the PMC, the CDF committee and the Isuzu Kenya so that we can hand over the bus key to you. Ndio ukikuja hapa kuongea, ukimaliza kuongea, you'll hand over the key to the school so that sisi tuende tukiendaga tukibarikiwa na Mungu. So ujeni hapa. The CDF committee, the constituency manager, the Isuzu Kenya and the PMC ambayo is comprised of the parents in this school, and yes, tuharakishe tukale hamudo kabisa. Hao watu wa Isuzu wakiulizwa nani mbaya sana Kenya, najua atasema ni mimi. Ile bilioni niliwapeleka matie mono huo. So Pastor Karate kwa watu na vile tumeenda na wewe kule Nairobi kuangalia basi. Takiri kwa mwalimu anaweza kaa dunia atabaki na hiyo kifunguo, si ndio? Na yeye alikuwa secretary wa PMC committee. Pigieni mwalimu makofi. Mwalimu kwa sawa. So mheshimiwa, hawa ndio Isuzu Kenya TMD, tulinunua bus kwao na wao wakanunua kitu inaitwa chassis, wakapeleka kule Jasraj industrial area. Jasraj kafanya bodybuilding, na ndio maana tuko na hiyo bus. So we want to hand over to you so that after your speech you hand over the bus to the user. Tupigie mheshimiwa makofi na asanteni sana kwa kufanya kazi poa. Poleni kwa kuwapeleka bio, ni hali ya kazi. Thank you. Thank you very much. Na sasa kwa heshima kuu nataka kumleta mbunge wetu wa Githunguri, Gathoni wa Mushomba, ili atuhutubie. Tumuhurira rohero wega. Asialiora yuhe kamukenete. Asante sana, naomba nichomeke na jua kidogo. Meona ndo the makio ya jua. Unonjirekehe hadithi todi. Ona dahia ili wadi kwa muno. Wazazi na watoto wangu, mwalimu ndio ile alitajia kuma controversial na kidogo, hata kama wanarudi. Teachers please nisaidieni hapo. Na mchungaji wa siku ya leo umehubiri vizuri sana. Ndio tawadha sawajira ati ndio nditie genjiri ni abata. Na kugwana kwa batera githitugo maisha.
Maisha inakuwa na kupanda na nini? Na kushuka. Na ndio mwale ambao beto mataigagiria heho na matagora naguoya. Mimi ninajua ile kazi nimepewa na watu wa Githunguri, and I'm very, very proud of this school. Chairman of the BOM, I am very, very proud of this school. I'm saying this from my heart. Our women rep, thank you very much for supporting this school. I'm well aware and informed you have been part and parcel of the growth of this school. Zile towels ulituma za sanitary zimesaidia watoto wetu. Tupigie Mheshimiwa Amurana makofi. Na tumumpigie vizuri kwa sababu hata kama huna mtoto msichana utabarikiwa hata wewe upate msichana. Very good. Our chairperson of the board, with your board, I'm very proud of you. Like our education officer has said, Madam Nancy, I've had challenges with many boards in this constituency, but I've not had a challenge with you and your board. I have had challenges with the teachers. Majority of the schools in Githunguri have had issues, but I've not had a challenge with any teacher emanating from this school. Congratulations teachers, congratulations to walimu. Thank you for making Githunguri shine in the Republic of Kenya. Wazazi na waomba kwa kunyenyekea sana. Onokorwo nduri mukeni. Onokorwo he kaundu karakugia, maoya moko maku uhurire arutani a thukuru ino makofi. I know amongst you kuna wazazi ambao watoto wao walienda national school courtesy of the work that has been done from this school. If you're not happy, you should have a reason to be happy. Even if mtoto wako hakuenda na ako grade hiyo anatarajia kuenda, pigia mwalimu makofi upate hiyo neema in Jesus name. Thank you very much. Mr. Pogwa, when I grow up to become a bigger person in this country, you are going to be the chief of staff of the office that I shall head when you retire from Githunguri Township, because you have done me proud. Okorona wende mwalimu Pogwa akure hura rohene gatho nawe akure. Na kuria bia gatari unendaje na PS Bitok ambaye ni PS wa education amenipigia ni wakati nilifika hapa, mliniona nikitoka hapo. Tumeongea na PS Bitok, nimemwambia niko hapa na nimemwambia maneno mawili matatu kuhusu TSC, maneno ya walimu wa constituency hii. Nimeongea na yeye kuhusu hii shule kwa sababu kuna kazi nataka munipatie nifanye hii shule. Mutanipatia kazi? Ninyo mwathurire? Kana mwigirode igereirwo hau? Ninyo mwathurire? Sasa wachaneni na siasa ni zetu. Mimi ndio napiga siasa. Na wewe ukienda nyumbani utaenda kukula siasa. Wewe utaenda kukula ile Mungu amekujalia, ile nitakusaidia wewe ulindwe na upate. Siasa ni yangu. Ndiye ndio ora siasa tunawamuratha. Iyo tugawani tamuna tuta. Inywe wera wanyu ni guthomithia ciana na itigererwo ni ciatuika tagathoni. Ciagĩa digiri tagathoni. Ciagĩa wera mwega tagathoni kana ona mwegega. Mureke ithuĩ turute wera uria guteithia ciana cianyu ikure. Bathi ĩno yandĩkĩtwo wani tamuka na tuta. Jera ya ciari. Ĩno yandĩkĩtwo wani tamuka na tuta. Gũtirĩ kĩndũ yandĩkĩtwo. Na bathi ĩno ndĩngĩandĩkwo wani tamuka na tuta. Tuta na wani tamuka cia gathoni na arĩa angĩ. Muruhusu wanasiasa wafanye kazi. Wale ambao wanafanya kazi wapatiwe nafasi wafanye kazi. Niĩ ndarora gacĩra gaka ndona gacĩra gaka gatingĩrehe bathi gatigana nako. Ngoya gacĩra karĩa kangĩnengera bathi ngamũrehera. Mwareherwo nĩ mũgwĩthũa. Nĩ mũrethũa rĩu. Bas. Siasa cia no ũraruma ũrĩa ũngĩ nĩ citũ ithuĩ wanasiasa. Na mimi mchungaji nipendwe nichukiwe. Mimi huwa nasimama na haki. Na niĩ ndaugaga harĩa conscience yakwa ĩranjĩra haha nĩ hega gathoni. Niĩ ndingĩthiĩ kwĩ mũndũ mũharu, ngĩthiĩ gũcaria bathi na ndangĩnengera. Niĩ thiaga kũrĩa kwĩna indo ndĩmũgĩrĩre, ndĩmũrehere. 2027 ninyo nĩ mũgatua itua mwĩna bathi compound. Ĩno nĩ gakũnjwo tũrwo kũndũ kũngĩ. Githĩ ndĩgũikara gũkũ. Arabu ũrĩa gathoni rũĩ na kanitha gake. Wamama wazee rekei ndĩmwĩre mũtigetikĩre tũkuo no hũthũ indo citũ iria twagĩrĩirwo nĩ kũnengerwo cikare Githunguri itwarwo kũndũ kũngĩ tondũ nĩ tũronania makoro. Ona mũtumia arenda kũra kwa mũthuriwe gatindakĩanĩrĩra nĩ arora abangaga tũindo kahora hĩndĩ ya gũcomoka nĩ gakinya halo. Ona ningĩ nĩ mũtumia mũgi
Mungu si demo kenu. Demo kenu. Ni mwana nitoa doida. Toe hamwe. Bas, amuraga tukaikiria hoe, tatuko jamii ndio kile siasa hivi. Tukaikiria hapo wikare hau ore, wikare hau wapi ugusie ito, tondu waga kugusia igutwaro Homa Bay. Waga kugusia igutwaro Migori. Ndio kati kuo. Bas, sasa mimi nimenunua bas. Kazi yangu ya kuhakikisha ya kwamba hii bus haijapiga pothole Githunguri. Lazima niende niongee vizuri na William Ruto. Barabara tuwekwe lami. Basi yendo ndekaye gukura in 2 years. Ndimwekerera lami uhoro thire. Kwa sasa nimukabanga na ndimubage. Hallelujah. Amen. Leo ndiye ndonganete haha muratha. Tondu njikareire magoro ndahuriro thimu ni PS. Ndero thie Kaboi Girls. Because Kaboi Girls has 92% of our children from Githunguri, and it is now a national school. Vile ninajenga hapa Githunguri Township, ndio naenda kujenga Kaboi, because it is a national school with 92% of our girls from hapa, from Kisheko, from Matogota, ciana ciothe cie kuria Kaboi. Nimukwenda thukuru wewe ethie na mbere na gukura. Ndahoro ni pia cienjera, urekaje na ihenya uthie kou. Kwa sababu kuna pesa niliitisha rais wakati alikuja Alliance. Twalekia hale Alliance ile ile hau, kimosema gemura Your Excellency. Umepatiana madarasa hapa Alliance. Na Alliance iko na so many facilities. Tuko na shule yetu Kaboi Girls. Watoto wanasomea kwa hema na hivyo niko roida muno. Akijira nimesikia unataka nini maadhi. Kwa ndio wabia mwenda kile ndoki mwira maundu mothe. Akuende mwira kule kiratu. Gemora dreda jakira irathi 12 njeru between April and May. Ashoke anyongerere ike 12 between July and August. How many classes are those? 24 classes. Ameniambia sasa nikimbie niende nihakikishe ya kwamba makaratasi imesainiwa na nimefanya mkutano na board na wananigojea wasaini hiyo makaratasi nipeleke headquarter. Hiyo mjengo ya kujenga new classes Kaboi iendelee. Niko sawa siko sawa? Niendelee nisiendelee? Kethi Kaboi woko diketiga gutari kindu. Tondu thukuru ino nitumite ndĩtie na Nairobi njugaga I am the MP for the best public school in Central Kenya. Oronya na mbuge Kenya Githungu. Njugaga I have Githunguri Township, Mr. Speaker, sir. Nemokwenda njaragio horo wa thukuru na swimming pool. Nemokwenda njaka swimming pool goko. Mugataka nijenge swimming pool. Watoto wangu yaani waseri mwa nsigoni sianana nyoro. Wazazi wangu lekuwa deko wani tamuka na tutani. Na kunioni muka cherimu. Bas. Pesa ya kujenga swimming pool natoa kutoka kwa national government. Na yule aliyenipatia darasa za Kaboi High School, yeye pia atanipatia pesa ya kujenga swimming pool. Na sisemi nitapewa, nishapewa. Nataka kujenga swimming pool. Niendelee nisiendelee? Wazazi, mkiangalia pale nyuma, wazazi walimu wetu wanaishi nyumba ile asiye na mabati asbestos. Very dangerous mabati. Nyumba hiyo haushia asbestos. Direda moja tekeria tufange thukuru uyo tuwaramie with the permission of the parents association and the school board. Nie nediregie goko Githunguri mugondo uyo twenaguo haha haria hothe hamakitwo hena unduire wa Githunguri. Haria hothe hekitwo gazette notice ĩrĩa yaheanĩtwo nĩ Olenti Mama, Minister wa Culture and Heritage mwaka wa 2014. Akiuga haha nĩ harĩ kĩng'ero kĩanyeagĩrwo andũ a Mau Mau. Akiuga haha nĩ harĩ kĩrĩrĩ gĩakoragwo gĩatumia mai icirĩro. Akiuga haha nĩ harĩ igoti rĩrĩa rĩacirithagia Mau Mau makanyongwo. Gazette notice parcels iria ciekĩrĩtwo gazette notice parcels cia less than an acre. It's only one that had 1.8 acres. Mũgũnda ũcio wĩna heritage ndũkũhutio nĩ mĩako ya thirikari. And instead turenda gwaka a cultural center, a museum ya kuririkanaga maũndũ ma Mau Mau. Na museum ĩyo na kana cultural center tumetana Gĩkũyũ thingira. Ũgwakwo haha Githunguri
no gwakwo na mbeca cia thirikari tutigweka harambe na tutigũthiĩ gũcaria mbeca cia CDF tukuheo nĩ thirikari ĩrĩa ĩrengaga igoti rĩakwa na igoti rĩaku mbeca icio cirehwo haha na twakĩrwo cultural center ĩyo tũreta thingira nĩ tũgwakĩrwo a community hall ĩrĩa yakomodetaga 1,800 people na nĩ tũgwakĩrwo kamũkawa next karĩa andũ moka gũthoma ũndũire witũ marĩrĩaga mandathi na cai. Ndĩ sawa kana ndirĩ sawa? Niendelee nisiendelee? Ũngĩenda mũndũ akũgũrĩre kĩrinda kĩayo ũthiaga na buto kana ũthiaga na Simairo? Niĩ ndoigire ndĩthiaga kwĩ William Ruto na Simairo. Ngaruta Simairo nganengerwo kĩrĩa ndĩranengerwo. Inyuĩ waikia mũhuko rĩrĩ mũkamenya ũrĩa mũgĩkaga. Watoto nataka munisikize. Hii shule has a capacity to add how many more learners? Chairman wa bodi ndaigua woiga haha murenda kuoya ciana ingĩ nyingĩ muraga space. Mukitaka to expand hii shule to take more classes. So I have negotiated with the government of the day. Hii barabara iko hapa next hapa. Hii barabara tunataka tupange na architect tukijenga affordable housing hapa hali tunajenga, and we are only using 11 acres out of 55 acres. We are only using 11 acres to do affordable housing. The rest of the land neyo ya gwaka thingira na tukienda na tuthondeke park, a natural park ya mĩtĩ ĩrĩa yothe yahandĩtwo hĩndĩ ya mau gũtirĩ mũtĩ ũkũrengwo na ũmwe. Nĩ mwaigua ndoiga tũrathondeka park twĩkĩrĩrwo matawa na kambũro kũu thĩinĩ tukage kũhũrwo mbica kũu thĩinĩ. So there will be a park reserved for the heritage of the Agĩkũyũ community. Joke njuge mũgũnda ũrĩa ũngĩ ũgũtigara tondũ mũgũnda ũyũ nĩ mũnene mũno. Ndĩrenda kũnegotiate twakĩrwo a brand new kindergarten attached to this school nĩgetha kindergarten yanyu yoe ciana nyingĩ courtesy of the national government. Ndĩrenda muongererwo thukuru ũyũ 25 new classes ciakwo ciaranie thukuru ĩno. Aciari nĩ mũkwenda nduta wĩra ũcio? Ciana nĩ cio irakenera ũhoro ũyũ. Aya ngwĩciria tũgake kana tũtigake? Niĩ ndikamwĩta public participation ĩngĩ ĩno nĩyo moja tũtigake tũgake kana tũgake? Nĩ mwĩtĩkĩra tũgake? Irathi 25 tũgake swimming pool na mbia cia thirikari mwatambĩra kũu nĩ mũgethwa? Basi nĩndarĩkia public participation nĩtwarĩkia. Kwa hivyo wale ambao wanapigana na miradi ya serikali nataka kuwajulisha hivi, mkikataa hiyo pesa ya national government inapelekwa kwingine, lakini mimi na Muratha na mwalimu mkuu na wale ambao hapa ni civil servants bado mnatolewa tax ya affordable housing. Si mnatolewa? Mwalega mwote na mbere na kuruta igoti no kũndũ kũngĩ nĩ gũgwakwo indo icio. Na tondũ niĩ nĩ ndĩ riko-rĩ mũtikĩreke ndahie ngĩrehaga. Ona niĩ ndakũra nĩngenda ngatũkagĩra gũkũ wa Muratha ngonaga wĩra ndarutire. O ũguo mwarimũ arete yakoiga atĩ nĩekire laboratory, nĩekĩrire kamburo, ona niĩ ngoigaga nĩndakire thingira. Actually nĩ ngũkorwo ndĩ mũjumbe wa mbere Gĩkũyũ-inĩ gũtigĩrĩra thingira wa kĩririkano kĩa andũ a mau nĩ wakwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ndĩ sawa kana ndirĩ sawa? Na mabu ya gwaka thingira ũcio ndĩranengerio nĩ andũ a mau arĩa metagwo Mau Veteran Association manyitanĩire na andũ metagwo KE Unity. Athuri akũrũ nĩo marandeheire mabu twĩna DC na county commissioner maranjĩra ĩno nĩyo thingira ya mũgo wa Kĩbirũ endaga ĩgakwo Gĩthũngũri. Ndigĩrĩre nĩ ndakathingira. Kwa hivyo mimi kama MP wa Gĩthũngũri, I am a Kikuyu by birth, I am a Kikuyu by practice, and I am a proud Gema member. Gũtigĩrĩra thingira wa mũgo wa Kĩbirũ nĩ wakwo na wakwo wa gĩtĩo. Nĩ mwaherwo tha? Very good. Rĩu no ngĩakĩrwo thingira na njakĩrwo cultural center na njakĩrwo swimming pool ya thukuru na njakĩrwo irathi na njakĩrwo indo iria ciothe irakwo gũkũ ndege gwĩkĩrĩrwo rami. Nisikizeni watu wa Gĩthũngũri. Barabara ĩno yakwamire ya Mau ĩno ya magomano gũthia plans. Contractor arokete gwakwa wabici ira twĩna ndithi tũracemania nake aretwo Sheng'i. Na nĩ njũĩ nĩ mũrona mitandao nĩ araheirwo tenda ya 4 billion. Nĩ muonete? Barabara ĩno nĩ kwanjia gwakwo. Nyũmba ici ciothe ciĩ gũkũ barabara-inĩ imwe nĩ igũthenga.
ona dress ithio na nyene mo tuika affected nyumba ici cia rutani cia haha muhoe Ngai ituike affected. Halo ndahetia ndiroiga atiriri muhoe Ngai ituike affected nigetha tuge na gitumi gia gwitia nyumba njeru cia rutani aitu hari nyumba cia affordable na tutikugura tuheo bure kana tautihega mwalimu no igohoe Ngai ituike affected nigetha tuge na reason ya gwitia new ones na no tuge na opportunity ya kuruta asbestos ile tugiaga ile ni very bad, ni very risky nigetha twakirwo kindu kieru. Kwa hivyo barabara inaanza very soon, twetereire tuge na assurance ati haro ya Iran ndikugiria bitumen ĩrĩa turenda ikorwo yekirwo meri-inĩ. Twa confirm bitumen ni yekirwo meri-inĩ kuma Iran kuria kurarwo ni moyo uria guthiete. We will start the project immediately because the contractor is mobilized and the contractor is fully funded. Wa mwisho ndirenda contractor yo kihingura bara eno nigetha ndũgĩũka gũkũ mũtigakoragwo na thĩna tondu haha nĩ gũkorwo he hahinge mũrĩgeraga na thutha wa Moi Road mũkambatĩra harĩa hakuhĩ na CDF office mũgoka kumĩrĩra haha barabara ĩyo ya na thutha ndĩranegotiatire na president aranjĩra nĩ ekũnjĩkĩrĩra lami. Kwa hivyo nitafungua lami mpya ambayo itatoka kutoka kule soko itakuwa ayu itoke soko iende nyuma ipitie huko kwa CDF iende iguze Moi Road ndio tuondoe traffic jam hapa. Wale watu ambao wanatoka Lethega mkienda Kiambu hamtakuwa mnaingia na hapa town ya Githunguri. Ndirenda kumuthondekera lami Ngai angeithia tena President William Ruto na thirikari yake na ndio hiyo guo itari na guoya tondu uguo niguo kuri twekire lami kuma Wanjo ĩringathie kwa mũkuwa ĩthii umĩrĩre Jamaica nigetha mũndũ roima Githega mũndũ roima Kamwanya handũ ha gũka kũgia na taũni agakĩra ũguo akoimĩra kũrĩa na wandũ arĩa me taũni marenda gũthiĩ Kiambu tondu kabara kau ka Wanjo nĩ gakunderu gatingĩtuĩka two way. Tũgũthondeka one way out and one way in. One way in tũkũmĩkĩrĩra harĩa Hakagwana twekĩra lami ĩthĩ nyita kwa mũkuwa ĩthĩ nyitana na Jamaica. Kwa hivyo nitaweka barabara tatu za lami with immediate effect so that I can open up Githunguri for traffic and for development. Niendelee nisiendelee? Very good. Sasa, I think the biggest beneficiary of Githunguri kufunguka na mijengo itakuwa Githunguri Comprehensive Township School. You are the biggest beneficiary. Ndĩranegotiate bara ĩno ĩthengio mwarimu ĩno ĩthengio hau mwakĩrwo irathi icio ndagweta 25 acoke mũthondekerwo swimming pool nako ga section karĩa karutani harĩa tũkwaragia na mwari na mũnene wa gĩthomo ga section karĩa kena nyũmba iria cia rutani twambe tũgĩe na reason ya gwĩtia mbeca twake block ya ngoroba ĩna entrance ĩmwe na gũkũ nigetha tumenye ũrĩa tũkũbangana na inyuĩ ciana cia mission ndo mtoreni kaiji. Niendelee wazazi ama nikome? Nimenipatia ruhusa? 2027 nito tiaye corona inyuĩ. Ithe tinye mwatu asira. Ithe mũndũ ndamakagĩrwo kĩgeranio kĩrĩa andĩkĩte. Yakwa gĩtĩ gĩtirakĩonekana. Bas tukamakanĩra na wĩra ũrĩa ndutĩte. Na niĩ nĩngwenda kũmwĩra ndikũmũhitha. Twĩna wa mũratha tũtirĩ akĩgu. Atirĩ akĩgu. Gũtirĩ mũtumia waikaraga mũciĩ mũndũ atangĩhota kũgũra wivu. Mũndũ ambao ũgũcaria wivu katiguo. Mũranyitana ndĩroiga. Na siasa nĩ ithuĩ tũrahũra TV. Inyuĩ mwĩtĩkĩre tũmũrutĩre wĩra. So as I stand here as a proud mother of this sub-county. I stand here witnessing that a school in a village, rural village like Githunguri, can be the number one in the whole of the Republic of Kenya. I stand here very proud, saying that a small girl educated through this school can become a greater person than Wamushomba in the future because of the efforts that has been done by the board, the school management, our education office, and the teaching fraternity of Githunguri Township. Congratulations once again. Ya mwisho, mwalimu, arutani aku nĩ marutĩte wĩra wagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo handũ wonekane. Na tondũ nĩ ndaigua chairman nĩ anjikia mũhwa oiga tũthiĩ Mombatha.
na ndio igite no nyende arutani mathie Mombatha na riu twina mbathi niki kingigire tuthie Mombatha aciari ni mukwenda arutani mathie Mombatha hau mutingiaga kwaria hau kwanja murangerera muno ni mwa mahero thamathi na mbathi ni mwetekeria Kenya ni mwetekeria ndikona andu kuria social media makirumana tondu thikũ ici andu mararumanira social media uria urarumana ni arumane no mwarimu urutete wira bwega agakoma mwana waku atugire onake ni agirigwo ni gutugirio. Kwa hivyo nataka kupatiana support. My office will support where we can. Of course najua mnajua hatupewi pesa ya kupeleka walimu Mombasa. Utire bia cia CDF mundu aheagwo cia gutwara arutani Mombatha. Riu bia iria ingiheana ni cia kwa kiumbe na cia ratakwa na niguo gwika niguhanda mbegu na ndonya mwarimu kana no guthio April ajira matanahingura cukuru. Kwa mwarutanya ito moima haha muthie mundu ajesaria swimming costume mundu agithii gutubambithia itigathi kuu guswimuna na dress katiguoi muthie mwiharirie nigetha tumutware Mombatha muthie mwenjoy thikũ ithatu thikũ igĩrĩ thikũ inya na reci amani ndaigua ni renda kuingira mbathi iyo na tuguthie handu hati amani wa CDF guthie na mbathi ati atuhe report ona kaba tugitume muhunjia uria hunjie nigetha ndagacoke kuga ngĩnji yakwa ĩthĩ ndĩharĩrie na ndĩtetere muhunjia no ende gũthiĩ Mombatha igua aigaeni ĩgũ gĩcoka nĩ ũkũiga ngĩnji yakwa igũrũ nĩũkaiga igũrũ ajĩra niwe mũrata wakwa rĩu ũrĩa ngĩte wa goro mũno na wa mũratha nĩ atuĩkire best kana tũtiraikaranagia na rĩu nĩ tũraikarania hũrĩra ikaro hĩu nĩgetie nene na rĩu mũrata ũcio wakwa wa Gĩkũyũ ararĩoke chief guest witũ tũralose mũjumbe mwenzetu wĩtagwo David Kiaraho na rĩu majority leader witũ Kimani wa Icũgwa araheo wĩra wa gũtabania mathiko ma mũthuri ũcio tũrahete gĩtĩo. Kwa hivyo akaniambia hata kuja no tũgĩthekatheka rũcinĩ anjĩrire atĩrĩrĩ ona ndikũigua ata ngwenda gũka mũno kũu Gĩthũngũri tiga nĩ heo atukire mũrata wakwa tondũ thukuru ĩyo ũranjĩra njoke heana iheo atĩ the best school in Central Kenya ĩratũtunyire gĩkombe kĩratũraga Gĩkũyũ kia utumishi utafiti academy gĩkombe kĩrĩa mwĩnakĩo kĩratũraga na utafiti academy na Gĩkũyũ. Rĩu mheshimiwa majority leader njĩra nĩwekaga mũno no athengeria haro tondũ korwo nĩ ndoka kũu kũmũtũgĩria ingĩcoka gũthiĩ kũhũrwo gwakwa njĩragwo nyuma kwene gũkenerera kwene. Rĩu nĩ akĩndũmire na atũma mũirĩtu mũrata wakwa ũkahaha Njambi ũyũ nĩwe ũtũmirwo etagwo Njambi anominatetwo MCA Kiambu County na nĩ my daughter tondũ ndĩ nyina kĩmĩaka na ndukuga kĩrĩa ũtũmirwo nĩ niĩ nguga ndukigeithanie. Andũ a Gĩthũngũri, habari yenu? Ngai nĩ mwega. God is good. Kwa majina naitwa Njambi Nyanjui, nominated MCA Kiambu County na nilikuwa nimekuja leo to celebrate with you such a milestone ya basi, na nilikwambia mheshimiwa, hii basi itasaidia wanafunzi peke yake, itasaidia hadi wamama ambao wataenda kununuliwa na wazee wao. Mutikihore karoheni kega tumia demo tigadi kugoro na basi nela moka kwa mwalimu akamuhoya mukamikobora mwamikobora dia ciana cihingĩte cukuru mugagethie na atumia nimendete guthii keno ona makahũthĩra magĩthii keno ciao na macoka magacokia. Kitu ya pili mheshimiwa, niseme ya kwamba katika national government yetu hapa Kiambu, serikali kuu ekete maundu maingĩ mũno na mwĩtũkĩra president witũ the president his excellency William Samoei Ruto agacommit 43 billion cia gwaka affordable housing 17,000 units na agacoka agatwĩkĩrĩra thoko that the whole county of Kiambu. Na ũndũ wa gatatũ agacoka commit that he will build 8,000 units cia TVET kana hostel TVET nigetha ciana citũ itiokorwo ciĩkombora nja na ithuĩ tuitũ magakorwo mateka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ũndũ wa kana ngĩrĩkia njuge ũhoro wa SHA
Kiambu County alone, SHA erehete within 15 months ihotete kuriha 5.5 billion ya andũ arĩa mahũthĩrĩte SHA, tondũ thĩinĩ wa Kiambu andũ arĩa meregistered na SHA ni andũ 1.3 million people, na nĩo makoretwo makibenefit thĩinĩ wa program ya universal healthcare. Na kwa hivyo nitawauliza kwa heshima sana ati mwetekire kunyitirira mheshimiwa witũ, nĩ mũkũmũnyitirĩra aciari nĩ mũkũmũnyitirĩra, na ndĩmwĩre maitũ ndacenjagio, ati maitũ ndekaga atĩa, nĩ mũkũmũcenjia. Asanteni sana, Mungu awabariki, na wakati kifika nitakuja kuomba kura 2027 nego katwara nina iwe tondũ nĩngarũgama gĩtĩ gĩa Senate. God is the first female senator thĩinĩ wa Kiambu County. Asante sana. Thank you very much. Thank you, Jabi. May you succeed. Gutire mundu tendaga mwana wake agikura, ona inyu murathomithia ciana cianyu nigetha igakura na nigetha igatuika ta Jabi na igakira Jabi, kana tiguo ii, na ndukanarume kindu ungienda gutuika. Ũngĩkorwo no wende gũgatuĩka MP, ndukanarume MP. Ũngĩkorwo no wende gũtuĩka headmaster, ndukanarume headmaster, because from your mouth to God's ears. Ngai akũrathime Jabi, na wĩra Icũng'wa nĩ twakena. Icũng'wa nĩ ekũnjĩrĩte wona wakinya nĩ egũkorwo anjikĩria ciringi 100 cia gwĩkĩra kiti-inĩ ya arutani acio marathiĩ Mombasa. Kwa hivyo mko na 100,000 from Kimani Icũng'wa. Na niĩ ciakwa cia gwĩkĩra kiti ĩyo ya gũthiĩ Mombasa nĩcio icio ci haha. Koguo mwarimũ ndĩrakũnengera M-Pesa ya Kimani wa Icũng'wa 100,000 na ciakwa cia kiti ĩyo 100,000. Koguo mena 200,000 already. Mũtingĩhũra wega rũhĩ tondũ nĩ timu mũrathiĩ. Korwo nĩ inyuĩ mũrathiĩ mũngĩũkĩrĩte na itĩ, no na inyuĩ no mũrĩthiĩ. Yani Ngai rĩrĩa egũkinyanĩria. Thank you very much. Nigetha njĩte mheshimiwa mũrata wakwa Anne wa Mũratha, ndĩrenda gũtangathĩra aciari a Gĩthũngũri. Bataraitha ya thirikari ĩratũra ĩgĩragwo Thĩka. Ngĩbanga mũbango mũtige gũcoka gũthiĩ Thĩka mũgĩrage haha. Haha DC hena wabici, na ira nĩndĩrarecivire rori cia mbere cia bataraitha ya thirikari nene. Andũ arĩa matũmagĩrwo message magĩre bataraitha mũroke haha ha DC mũgĩre bataraitha yanyu ĩrĩa yendagio ciringi 3,500. Hatigwo yendagio arĩa magĩraga mwendagĩrio atĩa 3,500 na 2,500 na tene twamĩgũraga 7,000 na no tũraiga gũtirĩ wĩra ũrarutwo. Andũ arĩa nao mahandaga makorobia, mũthenya wa iyo nĩndarecivire mĩkorobia ya thirikari 10,000 pieces na ndĩnacio. Mĩkorobia ĩyo ĩkũheanwo macukuru, mĩcemanio ya aciari teno na mĩcemanio ya arĩmi, na mĩkorobia ĩyo ĩraheanwo free of charge courtesy of the Ministry of Agriculture. Na Minister wa Ngirigaca Mheshimiwa Kagwe nĩ arahũrĩire thimũ hwaĩ aranjĩra ndĩmũgeithie na ndĩmwĩre mĩkorobia ĩyo mũhande mbura ĩtanakĩa nigetha ikamũteithie. Ukisikia kuna mahali kuna peano avocado, uende uchukue avocado zako, na tafadhali usiende kuuza, uende upande. Ndagĩka ĩno kwĩna mĩako ĩrathiĩ na mbere gũkũ Gĩthũngũri, kũrĩa Marigĩ Komothai, kwĩna college itũ ĩmwe tu tũkoragwo nayo thĩinĩ wa sub county ĩno ĩtagwo Gĩthũngũri Technical College ĩ harĩa Marigĩ. College ĩyo ĩrahetwo ciana 700 nĩ thirikari kũhĩtũkĩra mũtambo ũrĩa wa allocation ĩtagwo KUSI. But only 30 reported. Out of 700 students, only 30 reported. Because the college has no perimeter wall, the college has no hostels. Wakati nilipatana na rais nilimwambia pesa ya TVET ya kwangu iletwe niweke ua. Na amenitumia pesa ya kuanza kuweka ua katika hiyo college. Ya pili, nikamwambia kupitia hii mpango ya affordable housing atujengee hostels kwa hiyo shule. As we speak right now, hostels yapo accommodate ciana 1080 students. Cia gorofa 5 nĩcio irakwo ona nĩ manjĩtie gũkoroga. Na andũ arĩa mangĩenda ciĩ barũa a Gĩthũngũri mũthie hau Marigĩ
murute wira wa miako tondu wira wa miako wikuo. Hiyo hostel zikimalizika itakuwa ina accommodate watoto wetu, na hizo hostel sio za kuuzwa. That is not affordable housing for sale. Hiyo hostel ni mali ya Githunguri, haitauzwa. Mtomale hothagira hostel makali to pesa tore tonini tore hagwo twa accommodation no nyumba icio ni utonga wa Githunguri. Wakwa ni Gathugu ngeragira hau tibeti yo yakwo, na ndatuika coco mukuru ni ngageraga hau ngonaga nyumba iria ndakire rĩrĩa ndari MP o tongo chairman woira ni getiaga ona ni no ngetiaga ni wĩra ũcio ndĩraruta. Mwarimu ngineana kamero gaka ni ngwenda gukwira kaundu kamwe tu ka bata. Cukuru uyu waku tondu ni cukuru wa bata muno na ni utongoretie miaka mingi, na cukuru uyu ni ureka benchmarking hari mathukuru maria mangi mothe. Unjitikirie tu ndarikia gwaka swimming pool iyo na mbeca cia thirikari nene na ndikuhuthira CDF, na unjitikirie tugwikirira rugiri twarikia gwaka swimming pool mwena uria tondu riu horo igukorwo ithiinie twaka swimming pool na kinya tugwaka ni tugwikirira rugiri. Unjitikirie mwarimu wire aciari aya ati arimu aya aku ni andu tao. Mwarimu wothe uthomithagia guku nyumba icio cirakwo cia thirikari cia affordable housing mambe maheo nyumba maria mbere tondu nio majira, na nyumba icio muthikiririe wega muno, nyumba icio ti cia kwendio ciothe. He gicunjĩ gĩtagwo social housing. Social ni kuga icio itiendagio. Nyumba icio tukwatholoketi arutani a mathukuru maya, cukuru uyu wa township na thukuru uria wi haria wa Cieko kana matire hakuhi, ona ameiri mangihota rio no tumahe nyumba. Borithi citũ iria cikara nyumba cia ngomboro cikwamba kuheo nyumba gũkũ maikarage tondu ni social housing, no matikunengerwo taito tondu nyumba ti ciao. No turia twakaga nyumba cia Meduvali municipal council houses, we muruti wera wa Kanjũ waheagwo nyumba no ndwaneagwo yaku. No ungienda kugura icio cia marketing ile icio irendio ile to ukigure. Kwa hivyo walimu wangu nataka musikae hivi, ikieni kwa hiyo boma yenu, hiyo boma website, boma yangu, apply for a house. Ona emo shari, ona korowe mwaku, tuwekala adirodi. Ikira boma yangu, register nyumba, na ungia reda Githunguri. Siya kotono turaka nyumba, girigere na igana reaite, 21 houses. 1 bedroom, 2 bedroom, na studios, na 3 bedroom. Register for a house. Lipa pole pole ukue landlord. Because you never know Githunguri is going to be another town like Roiro town and Juja town. Nimokwenda thina mbere na wira ucio. Ngai amurathime. 27 ciakinya nikamwira uria ndirenda. Nyene nikamwira uria ndirenda. Ucio wanjira ndigaguthura ri. Abo ikara na kule yone ngakwira haria waikia. Akiri okahe okorwo ni unyendete. No ko ndo nyendete ri. Ikara nayo ni ukaheo cio ngiwendete. Hata kiri haro. No gatagate ka riu na 2027 tondu ni mwaheire wira mureke ndute wira. Kiria mwanjirire ngire mureke ngire. Tiga kunjugiriria, tiga kumena na kunjugiriria social media mukinumaga. Okorwo ndurenda bara yakwo ri ni sawa, reke ucio ngiakirwo. Okorwo ndurenda nyumba ciakwo ri ni sawa, reke ucio tari na nyumba akirwo. 2027 kura ni yako. Wewe ndio unajua pahali utaweka, si ndio? Na no munyume wira guku Githunguri, gukore na ngie ngamubangagira bururi uyu. Akai utaki uyu. Atigwa. Na munyume Githunguri muga mutigo thura. Mukagora na ko ya rogo ngihura tharuti akikwira we ka hapa. Wewe paka hapa. Atigwa ndia. Akai wewe. Asanteni sana. Kwa hivyo mimi sifanyi kazi ndio nichaguliwe. Nafanya kazi kwa sababu niko na kazi mlinipatia. Hiyo ingine ya kuchaguliwa, hiyo ni Mungu ana decide when the time comes. I am so happy that you are Muratha, you are here. I am so happy that you found time to come and greet us. Na itanamba gukuhe kamero gaka ari. Mundu wothe endaga gite na nyuma gathutha nigetha ndimurere. Ndukire kerugame hatu onekane ukahameja. Tuga ni wewe endaga gite. Ukai yaya endaga gite ni muonekane. Tondu manyu magathutha ndimarere. Kana ndahitia.
Kade mtia kumondoha. Mama. Oyo wale wasidia giteke kile afisi wewe. Wale pia. Oyo tango Pastor Kamau. Pastor Kamau ni wako ya Komothai. Araho ya giteke MCA wa Komothai. Murira iyowe. Thank you. Oyo tango Mieja. Maruta wera na MP ore mwaikithia ta mukehe wera. Wange no rato muruto ruta wera wa mwale ni kurutai. Oyo ndio mabangaga na MP ore wale goko tene wera na makiruta kinya haria makinyirie na ndiroka na ndiamurehire thire wa milioni cigana idara tonde ndarehire ndio makire wera na matiarekirie kuriha no tondu mbeca ciarĩ cia andũ aya rĩ ithe togũtahia ndagĩtahire ndĩrarĩha na nĩ arenda kũrũgama gĩtĩ kĩa MCA gũkũ Gĩthũngũri township na etagwo Meja ĩrĩ gĩtagwo atĩa John Meja etagwo John Meja na ndoraga ũtangĩ ngũthaĩ nake mũirĩtu ũyũ etagwo Irene ni wako ya Komothai no wa Komothai ĩrĩ tondu gĩtagwo atĩa Irene Wanjiro ona kerenda gĩtĩ kĩa MCA kũrĩa Komothai. Thank you, may you receive it. Nake etagwo Nash rĩu rĩngĩ nĩndaremirwo nĩ kuga wakĩrĩ kana Karero